Dio tuna wakili ogwetwo Patrick Gojiri na rugamite gite kia buge kuria kwao Uthaya kura cikiaga kuigana na kwa ihinda riri no rathi na mbere na kurutithania wira na arimi tondu niwe mwandiki munene kana company secretary wa matinga ma zone 4 tuna kethini wa studio amukiumia githiru ni ariga gukorwo ari magatheti ne muno agiteta maundu megie mogaruruku maria marekwo kana matanyitwo kuria urimi-ini wa macani ni mundu hwegereire muno maundu-ini ma utongoria na nikio tukimwitite thini wa studio nigetha tukiuranie ciuria iria mwiroreri niwe ugutuma kwetukira kawaru mundu we nayo ta mwarimu kihara kana 2248 nio namba official ya goko studio. Wakili Patrick Gojiri getheka Rũciinĩ my brother na karibu sana INooro TV. Ndagithika muno nego Kamau na ni wega muno ni undu wa kujita guku kwa session itu ya TV ya INooro nigetha tukorwo twina ndereti iria iguteithia akuria arimi na andu a bururi uhoro wa ngirigaca uhoro wa utongoria uhoro wa Ũteti twaria maundu mothe koguo ni ndakena muno nego ni undu wa gukorwo ndi ha Rũciinĩ muthi. Good, karibu sana. Ujitikiria hihi tondu ira kurakire Mother's Day joe kamweke gaka wishi na maitu itu maitu mami etago Shiria Wangui alikuwa gacami Uthaya. Happy Mother's Day mom. Good, nego icio maitu ni acigua na ni wega ni ngatho muno egurie ri kuma twarugama kuri Uthaya na gugigithiura gwa githire wakiri kura cikiaga kuigana githurano gia kiria kiriga mweri wa 8 mwaka muthiru wa 2022 jetekiria tungoria kana no coketie maitho na thutha kana ni mumwanirwo na muinge ni umaririkanaga wega ni undu wa kiuria kiu mbere ndaya reke njoe kamweke gaka ni oguo wauga ni twathire kuri Uthaya na tukiuria na gitio twika campaign nigetha twethe kura cia gutwika mujumbe wa Uthaya na tugithiurukwa Uthaya na tukiona support nene muno kuri andu a Uthaya oguo wauga kura ni ciaikirio no citiatwikire cia kuigana koguo mundu ungi wa ura tugicindanaga nake ne watangathirwo kuri andu gutwika muhotani na koguo mbere ni kuga ati twina mujumbe riu ni ndacokeria andu Uthaya ngatho muno tondu ndokire oro haha na ngemoria mahe support na majikirie kura ciao koguo ara majikirie kura na ara matajikirie ara maikira twashindanaga nao othe ndama cokeria ngatho muno ni undu wa gutwithania haro iyo na tukiugia ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi twitikire uria gwathire na mujumbe uria ukiriho tumu support tunake akina manifesto yake iria endeiria andu Uthaya makimigura koguo tumuhe chance ahote kurutira andu wira na ithu turi mwena uyu ungire tutigithamite Uthaya tutithamite bururi haria tukuhota kuruta ri tugateithania tondu wako tukuta macai ma avocado ma mathako macio mothe tuteithiririe andu aitu haria tukuhota tondu utongoria hari mundu wandikite buku ibuku etagwo Robin Sharma agwite the leader without a title to nginya ukorwo na title nigetha utongoria nigetha kwa mutongoria wa andu. Good, thank you. Tatwira tire ni undu wa hihi mwiroreri na ni tutoi zone 4 ino when we mwandiki wayo ri ni matinga mariko maya ni kugwo gwetwo zone 4. Okay, zone 4 ni KTDA ni undu wa administration yayo ma factories makoretwo kana mafagitwo na zones ni kuri zone 1 Kiambu ni kuri zone 2 zone 3 kura Murang'a gwitu ni zone 4 na macio ni matinga maria mari thini wa county ya Nyeri wabiri na Ragati ucoke Gathuthi ucoke thi itinga rya Gitugi iria-ini na cinga matinga matano ya koguo hari macio matinga matano ndauma kuria head office ya KTDA tondu ndenda gucoka wira-ini wakwa wa wakiri ni ndakorirwo
the company secretary wa matinga matatu na macio mangi mere ni makiri mwandiki wa wetagwo Mwangi wa Home. Okay. Turonete gatheti ni cia kiumia githiru na turona wandikitwo ho wakiri Patrick Gonjiri. Kwina matinga marenda kurekania na KTDA, marenda kuikaria metindie mekire maundu mao. Hihi ni mamwe macio na niki kingikoo kiria kingi? What is going on? Okay. Ni miaka teta tumihituku ni arimi ni mambiririe gukorwo mena kira gitagwo clama nigetha makorwo mena mbeca nyingi gukira uria monaga tene na nikio reform cia cai ciambiririe nigetha twaga farmer centric maundu maria mothe mareko makorwo mari maguteithia mukuria nigetha ahote kugia na freedom na muno akorwo ahote kugia na mbeca koguo niki kirathi na mbere kira kirathi na mbere ni atiriri ni reform cia cai ciratwarithio na mbere president uria uritaite Uhuru Kenyatta December ya 2020 ni asainire watho witagwo T Act na andu aria othe mathurirwo kwitukara watho ucio ma directors thini wa factory citu aria mari head office aria maingirire wabici mwaka wa 2021 kane director thini wa factory kane head office kane ma company secretary maingirire na muoroto umwe tu wa gutwarithia reform cia cai nio mari change makers maingirire nigetha reform cia cai cithii na mbere na cihote gukorwo cigiteithia mukuria koguo kira kirathi na mbere ndagika ino ri ni factories cira negotiate management agreement na kambuni itagwo KTDMS factories ciothe itingihota cio cienyewe gukorwo cikimanagera cai koguo metha kina gitagwo management agent na ni kuri aingi ni kuri KTDMS ni kuri Capchorwa ni kuri angima registered koguo ri section 34 ya watho wa cai ri yugite ati mundu wothe wina kiganda tari iganda cia zone 4 na ire ingi ciothe cia east cia east of lift cia Kiambu ciothe cia Kenya yothe ena kihoto guikara gwetha management agent uria uri mururagira cai gwake na negotiate agreement na masainanire ikorere ya miaka 5 iria ari hauje mbere ri irari njuru muno hari mukuria for example factory tikuga cirenda ati tikuga cirauga ati no nginya cime KTDA no irauga atiriri rekei twaranirie freely na gitio ta parties ciganaine tondu ithuĩ ta factory inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtagwo principal na KTDMS they are an agent koguo ri ni mundu uretha wira koguo ni hagire mshike hanini hindi yo na tofauti kidogo no uria gwagithire ni atiriri ona riria guthiitwo thoni-ri igutiragwo abaye mume muthina hau murikanire mucoke koguo hindi yo Saturday yo ni mokire kana KTD ni mokire makiuga matire na kuramia ku negotiate on merite factory tuka negotiate rucio juma riu factory tugithi twihariirie no mokire makiuga ona tuona tutina kuramia gwikate ya ku negotiate koguo hau ni uhoro waumire turenda tu negotiate ta equal parties turikanire wega na no ngwire atiriri ngirimiti ino ri ni njega muno iria tuthondekete thini wa Nakuru Mount Kenya ri ni njega muno na ithondeketwo ni director ciothe cia mafactory ma kuma Kiambu na Murang'a na Meru na Kirinyaga na kundu gwitagwo Embu tucamanitie kana director cio macamanitie micemanio ta 8 nigetha tutigacoke na kuria twari niguo tari advantage ya agreement ira tura propose kuria Mount Kenya ri ni iriku hari kindu gitagwo management fee management fee thini wa agreement ira ngoro ri ni 2.5% ya sales cia mwako irathirire 2.5% agreement njeru irauga atiriri nyihia mbeca icio nyihia rate iyo to 1.5%. Factory shirage 1.5%. Murimi acokerio wanu ni ewe ugirora kuria zone 4 matiga macio mothe ri mari ha million ta 26
harä ndärona gacingeri haga 26 million per year gathuthi maybe 25 tuli ha kindu milioni 100 milioni ta 100 kumanejirwo machani twanyihia ri o factory ni go save ta milioni kuma milioni 11 milioni 12 milioni 10 uguo ni milioni cigana icio 50 kindu 50 around 50 million tucokie 50 million kuri u kuri mukuria tucoke grimiti ino itu rauga atiriri kuringana na watho wa T Act ati KTDA MSRI agent wothe kinya KTDA MSRI matuma staff wao kuria factory ini ri mamarihe tondu guthiaga atia matumaga staff wa watano thiini wa factory citu no marihagwo ni factory aya koguo watho mweru rauga ati aca ri hai ginya andu aya mweka atia andu aya muratuma ri tondu nyu mwamatuma ri marihe maroka guturihia niki hau naho ati na mbuthi hau naho tusevere aremi aitu hari factory icio ithano riu ndire guhoro wa Kenya ndire guhoro wa Nyeri peke yake tusevere murimi million 55 aya ugikiongerera iria tusevire hari ari tutiacokia o mwaka ni twacokia milioni 100 kuri na ithano kuri arimi koguo hau nituko twikirite reform wega nigetha mukuria akona kindu tambe rugame hau kidogo mundu uyu staff uyu utumagwo ri ona taro ari mbeca nyingi gukira management fee ri atumagwo gwika atia wira wake ni uriku ndu wira wa process chai ri ni wira specialized na nĩ mane ma KTD ona makĩragwo mekaga rĩ nĩ marĩ maũndũ mega makoragwo namo na ndigwĩciria ona tũkiugaga no tũthiĩ gwetha andũ angĩ expertise ĩrĩa na KTDA nĩ nene mũno ta rĩu Juma ĩyo ĩrathirire ndatindire itinga rĩa iria-inĩ twĩna ciana ciakwa tũgĩthomithio cai waingĩra kuma haha waingĩrio nĩ rori nginya ũtuĩke ũthĩo rĩ ũthiaga atĩa twaikarire mathaa macio mana tugithomithio ni undu specialized na koguo ri andu acio ri acio mara manage cai ni moe mena expertise iyo koguo andu acio atano marehagwo ni management agent nigetha marute wira ki ucio wa run factory tondu riu ri no mukiuge ati ni mwahe agent wira mumuhe andu a wira matakuhota kuruta wira ungigathuka ri no uka blame githiti uria warehire mundu ucio koguo nikio andu acio atano makoragwo maumite thiini wa agent na nigetha nake arute wira uria the best way he knows nigetha arehe macani mega uguo murimi akiriha uyu ri arariha mundu ni kumuona no ti wa mwirire oka tiwe wa mwirire oke no na guka gwake no kwega tondu riri arateithiriria management agent kuruta ku discharge wira wayo thini wa management agreement murimi de na choice hau na ti uru tondu riri arimi ri kana ithu ta arimi tutingimenya no uthomeire wega guthondeka cai na no curagia cai tutingimenya aria nio meketete aria nio mohigiririo horo-ini ucio aya mau ni maundu meri mahiu wa gatatu na wa kana hihi freedom arafu wa kana wa gatatu na thini wa agreement iria nguru power ciothe cia board ya factory na ma director factory cikoragwo cinengeretwo management agent cikoragwo cinengeretwo KTDMS nikio uiguaga director makirwo these are flower girls tondu decision ciao gutiri mangika matingiuga undu uhanike rucio no nginya KTDMS mekire mukonde koguo ri director othe ri ni maraugire atiriri aca reke tu handu hatihega reke tu harore rita ringi tucokie mahinya ma bodi kuri factories haya good kuringana na watho wake wa Companies Act alafu hau ni hega katihega hau ni hega fiu no tucokie mahinya maya mothe thini wa factories tukorwo na andu tuyandikire thini wa factories na bodi no ningiri andu aya manyitane maharaganie ki maharaganie cai guku ni Kenya gutiri araika makuma gutongoria factory citu koguo ri director nao ni maramenya uhoro ucio
na makauga atiriri to wega ati factory citu cituike cigutongorio tu ni andu aria mandikitwo ni bodi na bodi yo nyenwe reke twikire thini wa management ino ri management agent witu KTDMS ri onake ni akorwo ho thini wa kurugamirira ki turugamirira ithueri nigetha tugie na kindu gitagwo checks and balances twatiga mwena umwe aya no mahagure kiganda tiguo ona KTD no mahagure kiganda tondu niguo ona nikio ndu makinegena koguo tunginyita na ithuothe ri na thirikari igirire hau T-board of Kenya ni regulator ya sector ya subsector ya chai T-board nayo yuke ho nigetha factory citu cirugamiriro first and foremost ni body nerugamiriro ni agent na thirikari nayo makoro maikitie maitho marore factory citu ta iria riko itikaye kuguithio tuli anime haya no maundu maya ri wakiri Patrick Gojiri ni ma zone 4 tu nigetha mwiroreri uri macai kundu kungi ndakaria kaiko awati ni manyutu maya ni nyiri twekire atiriri T-board ya thomire watho ikiuga ati ni gukorwo na management agreement ijeruri thini wa Kenya yothe ni mathondekire kindu gitagwo a generic agreement na githungu ita template turatugwa ni template ikiuga ikinegera factories na KTD ikiuga rumirira iyo koguo ino ni exercise ya Kenya yothe tukiaria nawe ha factory cia na kuria Bomet na Kirisho tugaga West of Rift ciothe ni isainite ona masainire muthenya umwe ni masainire koguo iyo ya T-board ri ni draft mungihota kume-improve no at least minimum ya T-board koguo uhoro wothe urahandika na factory ciothe 71 shira rugamirira arimi acai na nigetha cigie na ngirimiti njeru ni Kenya yothe ona umuthi ni njui Miru director a Miru na KTDMS ni maracemania wiki ino yothe nigetha moneka ni magusaina no na kura gwitu gutiri andu masainite already tondu ni undu wa ngucanio ni nini muno twacemania ringi ni turikiguana tondu gutiri mundu urenda sector ya cai ikete ituike ya kugwa turende thie na mbere na njira njega macani ri maturahagira mbeca njega kuma nja ni ona ndigukiga uhoro wa reform peke yake tondu nikio twathire wabici last year mashani marehire thini wa economy ya Kenya 62 billion the highest ever ni undu wa reform iria ciarehire na arimi nao makiongerera income kuria gathuthi bona thimarehagwo na ciringi 20 mongairwo maita meri igiuka cigana igiuka 40 ciga marehitwo 21 marehirwo na 35 you know na factory nyingi ni ciathire na trade yo gitugi they were the highest 45 point something koguo mashani ni makwenda maroro wega na makiria muno kahinda-ini gakari kwina mashani maretwo ma orthodox na orthodox riu ina thoko njega muno ni ukuririkana kuhiritwo kite haha ukijuria ni kiturekaga na muthungu uthaya twathire tukioya ambassador wa Iran tukimutwara itinga ritu ria shinga tondu ni thondekaga orthodox ngimutwara itinga ritu ria gitugi na akiuga ati cai wothe wa orthodox uriguragwo utwaritwo Iran immediately kahinda-ini gaka ta factory ya gitugi kuri hindi irathondeka cai wa orthodox peke yake uragurirwo wi mugunda koguo ni ona ni uraiguire president akiuga uhoro wa transformation ya agriculture na ni arorete muno uhoro wa sector ya cai koguo cai ni kwenda uroro wega tondu ni urarehe mbeca thini wa bururi na ega support andu over 6 million people mandikitwo ni cai ndeyuria tiriri wakiri Gojiri tene mararikio nigetha riu matuike orthodox okay cai ni wa hatire difference nene difference ni riri ni uria cai ucio wathondekwo kuma haria wambiririo koguo kuri plant kana kuri cai ungiuga ati uyu tukuthondeka uri
uri CTC, cut, tear and cull, ucio ni cai wa kawaida na kwambiriria kuma o processing. Ko naguo tukuthondeka uri orthodox, ume uri orthodox. Okay. Tondu macani matuo ri ni nyona haria ri muru macani magituo ri icani riu rituogo kuma mugunda ri tiri uri ukaga ginya gikombe-ini uguo ri gakotu no guthe uri thi no rio muthondekere niguo different. He undu ngiwikagwo ku kuri macai maingi kuri orthodox, kuri tagwo oolong tea, kuri white tea, metagwo specialty tea, no ni muthondekere mathangu no maria muthondekere niguo ki process ya manufacture ni yo different. Na riu maya mena thoko wega biu, mena thoko wega biu. Warora andu aku kuri Othaya ni urona macani ni mamateithitie kana macani ni ruo? Ni hakwa ndikuga macani ni ruo. Macani ni mateithitie muno thiini wa guteithia akuria gutwarithia maundu mao na mbere, tondu ungirora kuria kuri kahua na kuria kuri macani thiini wa Othaya ni ukuona difference. Koguo macani ona riria magwite andu matiatiganire namo, no kahua twagekire atia nitwatiganire twagatigani. Koguo hari economy, hari Othaya na Nyeri na kuria Mount Kenya, reke tuge cai ni driver nene muno ya economic progress. Haya, management fee mureda yuke 1.5%, agent arihe andu acio aratuma staff yake, board nacio ciagire mahinya macio mathire na ramuta KTDMS agent undu ucio ngene uri kumurahia naguo. Okay, macio mangi ni tama procurement. Okay. Na macio matatu mangiguanirwo ri macio ni mo turatigana nao muno. Procurement nao turenda ona factory ikorwo na power ya guprocure indo. Sure, ndungijira atiriri ati itinga ria yaragati kana kiru kana kuria kungiri menda kihato ri no ginya moke Nairobi, menda thabuni wa guthambia no ginya moke Nairobi. Koguo ginya procurement nayo ni turona ni kuri aspect imwe yagirire gukorwo thiini wake thiini wa factories. No macio specialize menda kurehe machine cia ira makurehe icio reke tuka procure hamwe. In other words, twauga atiriri cai ni wa mukuria, ni wa factory na ni wa MS, tondu ni mari itu ithuothe ri reke twike atia reke ithui tunyitanire ginya kurana accounts twauga riu account na riu ndeke no ri account ciothe cia factory gutiri director we account cio cina mbia cigana ndagika ino gutiri aria maramenya mari thiini wa head office twa MS. Koguo tura propose atia hari kurana account ri factory ni hingure account iria ciothe gwika atia ikuhingura, no twike atiriri tugie na signatories amwe mandikitwo ni factories na amwe mandikitwo niki ni MS. Turani account ino ithuothe hamwe tutige gutwika atiriri ati ni tariu tungiambiria wira nawe ri kama uri turani muka wa ha uguo ri twina kiho ani twikira mbeca ithue riri tuhingure account ri no nikihoto ni economy mwenyewe ngurani na account hiyo na we nduriho acha agoti na kihoto wira kire bitu ithuwe ri tondu wira oyo wa cai ni bitu ithuothe ri reke ona ithuwe reke nao andu aria mapointitwo ni board onao makoro makirana account ici ni kuna undu cio togwitikirika ni negotiations undu ne kwario aragia undu ne kwario wekaga atia waragiriria o mundu okana ihoto ciake no ria njui ni ati mwisho-ini nitukuiguana tutanahumuka wa Kiringo Njiri tatwira atiriri bei ya cai tuagwo na ki as in yani kira murimi akurihwo ri gituagwo niki kirwa nigetha muge bonus ni kibau, bonus ni 40, bonus ni 60, bonus ni 80 niki kidita mainaga hau then na mirihire ya bonus ino ri kana mirihire ya mbeca ciuka muhuko wa murimi wa macani ri nigetha cimukinyire ri na wa guthiaga atia wacokecio no tuhumuka. Yes, marihire cai wa ma factories differently. First of all, cai wothe ugura gukuma auction kura Mombatha kana akoni orthodox no wendio kira gitagwo direct sales, na nitwaugire atiriri cai ndugacoke kwendio ta ruhiuru tweku nikio twaugire minimum price guaranteed
Chai tu ina guaranteed minimum return ya 2.43 US dollars. Chai wothe wendio na bei iyo. Chai wake diori besha icio cikanyitwo thutha wa thiku 14 cigatwarwo account ya factory. Na nigetha riu igakirihwo kuringana na ki na mafataro. Riu ri factory citu kuringana na chai wathondekirwo tondu chai ni quality. Ore chai uri mwega no uo besha ciriki njega. Na quality ya chai gutuika mwega ri hari guthondekwo wega nikio tugaga tua meri na mururi ni kuri ginya climatic conditions na ni kuri ginya ona type ya tiri na nikio chai wana guku Mount Kenya ri quality ya guo ri ni njega ukireno ya west of rift ya kundu kungi kogo climatic conditions soil conditions macio mothe ni determine quality kogo muno ni quality ona gikaigua aria maguraga no quality na ni chai wa Rwanda wira quality njega muno ukima ta $5 itugima $3 kana 4 riu besha icio cikanyitithanio ciothe na quality cia factory ni different nikio besha ikoragwo ciriki different in different nduguthi ume bei imwe wothe uria quality hana niguo ke haya factory cia ikarwa atiriri cost of production ya nyuri mumirorete atia ni muhuthirite ngo nyingi chai ni mugiraga distance ndaihu andu awira na mo marihite atia marihi macio mothe makarutwo makarehwo management macemania na directors makauga u niguo tuthondekete besha tuku declare ciringi 40 ka ciringi 20 nicio tungihota kuriha bonathi mwaka uyu okay bonathi ya macani ukaga na mwaka no macani matuagwo hakuyo muthenya no ndukiwe ni kurikira bonathi ta gota second payment tondu o mweri ni turari ciringi 21 o mweri ni mwaka wagethira andu magakiheo bonathi undu ungi ura determine factory iko perform riu ni horo wa chai wa orthodox chai wa orthodox no fata muno factory iria cina orthodox ni ikuri harimia wegega kuri iria cikirete stare haya good ndenda tuhumuke na mundu gwitwo kihoro makomboki anjira kamogethia wakiri no kiuria giki ndona ta wacoke tondu arauga turia tiriri why KTD erega gwitikiria factories to manage their financial accounts from export sales watwira undu ni kwario rani ningi no igwa kirario ginya ni akuria tondu director ma represent akuria magiuka kurehe maundu macio ri ni uria meritwo ni akuria o arimi ni marenda independence ya Quran sector no ya mashani asante reke tuikirie wakiri Patrick Gojiri twacokereria ni tukorora tiga mashani ri hari kindu kingi hihi kegiuma uthaya kana kegiuma nyere thank you titago kokumago ne turacokereria reke gwete ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira hihi andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya yes ũkainga muonie gwa Top Care karibuni gũkũ Top Care mundu wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000 Tushayala Royal Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mũhehokeku wa ũhiri turathi kuthi kai tutangithirwo ucio theci kwina kĩ mabundi macio tutire turarikania no mwaka nĩ marenda kũrĩhwo excuses kila time I mean what's up with you ndikwenda gũkoraga harĩa nja wa giti na ndikwenda kureherwo ageni nikira tumamutetere bwana amutetera I'm sorry ndukajira sorry what project ino Optiven turawikirira waya thitima
garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, mũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Twarie cararũku megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Kongo, kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Ngĩkũ kiuga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa, ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũciinĩ. Bas, good. Thank you muna mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera INooro TV studio. Twĩna wakiri Patrick Ngojiri nĩ wa kuma kũrĩa Ũthaya, nĩwe company secretary wa zone 4 kana matinga ma zone 4, nĩwe ũrarora maũndũ macio. Na tondũ Ũthaya nĩ gwa kũrĩmwo wakiri Ngojiri rĩ, na nĩ ngũririkana rĩrĩa wokĩte gũkũ nĩ wanjĩrire ũhoro wa dika nĩ mũitariano ũhoro wa avocados. Icio ndatokinyĩtie ha. Oh, okay. Nĩma Ũthaya nĩ bũrũri mũrathime mũno. Na nĩ tũgaga hĩndĩ ya campaign atĩ mantra itũ kana manifesto itũ yarĩ wĩra kĩhoto no tonga. Tũrute wĩra tũheo kĩhoto tũgĩe mbeca. Na ũngĩrora income ya andũ Ũthaya kana andũ a Nyĩrĩ 95% income yo yothe ĩkoragwo yumĩte agriculture, yumĩte iria-inĩ, kahũa-inĩ, macani-inĩ, avocado, macadamia, na indo nyingĩ mũno tũrĩmaga thĩinĩ wa Nyĩrĩ tondũ na Mount Kenya tondũ nĩ kũndũ kũrathime. Tũkĩria ũhoro wa avocado rĩ, niĩ mwenyewe rĩ, mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ ndaheanire seedlings cia Hass avocado. Hakuhĩ tũrataraga na andũ a campaign tũrona nĩ ta hakuhĩ mĩtĩ 16,000 iria twaheanire mwaka mũhĩtũku. Na ndĩgũthiĩ Ũthaya gũtirĩ handũ iteragwo wakiri mĩtĩ yaku no ĩreka atĩ no ĩrakũra. Koguo gĩkĩ nĩ kĩganda kana nĩ industry ĩngĩteithia andũ mũno mũno meyũkĩrie economically. Na koguo rĩ, mũitariano twathiĩ nake rĩ, nĩ twambĩrĩirie wĩra na handũ ha kũgũra ciringi 3 ciringi 2 rĩ, mũitariano nĩ augĩte arĩrĩhaga ciringi hakuhĩ 18 per piece. Na coke andĩke anake aitũ arĩa mareka atĩa maramatua. No ũhoro ũyũ nĩ waingĩrĩirwo nĩ siasa tondũ kũrĩ andũ mokire ma agent gatagatĩ-inĩ ga arĩmi na kambuni ya mũitariano, na rĩmwe makaga gũkorwo magĩtwara avocado kũrĩa kĩganda kĩa mũitariano. Koguo ũndũ ũcio nĩ wambire ukorwo ukigagaya ni ũndũ wa differences icio na tũgĩ concentrate mũno na ũhoro wa siasa. But however mũrĩmi nĩ agĩire gĩthomo akimenya kweli tukoragwo na ngũrũdi gũkũ no twendie ciringi 17 kana 18 piece ĩmwe. Koguo rĩ tutigũtiganĩria ũndũ ũcio, tũgĩthiĩ na mbere kurutana wĩra. No ndũngĩ twekire mũnene mũno nĩ twa organize arĩmi avocado thĩinĩ wa Ũthaya wothe. Ũngĩthiĩ o gĩcagi o village per village kana ward twamarutirie icagi tũgĩthondeka ngurubu cia avocado. Kumia hau ngĩmathondeka thĩinĩ wa ward ward ciothe 4 Ciga, Karema, Gwitũ Mahiga na iria-inĩ. Nĩ kũrĩ na andũ acio ndagĩkeno na twakĩmagwa na ici ũguo rĩ, rĩu nĩ moya atĩrĩrĩ. No ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ rĩrĩ arĩmi ũkĩendia wĩ wiki rĩ nĩ ũkũhinyĩrĩrio nĩ broker. No mũkĩendia mũrĩ aingĩ rĩ, mũkĩendia mũrĩ aingĩ ũguo rĩ nĩ mũkũnegotiate, nĩ mũkwĩra mũndũ aca ithuĩ tũtiendagia ũguo na tũtiendagia ithwiki, bei itũ nĩ ĩno. Thĩna harĩa ono ũngĩũkĩra mũno ngwĩrire ũhoro wa mbeca nĩ ũrehaga thĩna mũno. Nĩ kũrĩ kambuni ciendaga gũkuua
ikue avocado cirehe Nairobi ciuke cithuranie cikuhurire thimu uri uthaya avocado waku marari forte twendi matirari ki matirari mega uratwenderia manyoma riu nona hauti hega koguo no nginya twethe njira ya kuhota kuriha kwa shua mukuria ati itunda riauma uthaya rebia ni besha ndukwambia kuheo rugano ati nirathuki na nikio turaragia na bengi itakugweta haha nigetha tugie na model ya kufinance twarie na kambuni ya kugura twarie na akuria besha cikoro cigitwo handu bengi-ini ina akuria na kambuni nigetha riri avocado metikirika kuria ri besha icio cigekate cikarengwo problem iria nene ni mechanism ya kuriha mukuria hatiri ino ya gukua kuma uthaya urehe Nairobi uge ni wathura na mothe ni mathuka hapana reke tugie na uhoro ucio thiini wa uthaya ndecira hende ya kampeni na siasa ni yathirire no ta njira tiri wakiri fiu avocados ni ire thoko ii kuoya matunda maya irauga thoko kana thoko ko ti kindu kingire hathara mundu arima gutiri kindu kingire hathara kuria kihome hari mutimia wa jirite ati muti umwe uramureheire ciringi hakuhi 50 umwe endetie wega tondu acio ni me organizete wega kuria Mexico avocado itagwo the green gold tondu ni twaragwo kuma Mexico igakirio igathi California no ngithoma history yo wega ukuna ni kuri hindi gangi cia ku mugiki wa ku watiganire na drugs ugithie go control avocado tondu kukwena besha niko kwenda ki na besha na gukiumira haro nene between thirikari ya Mexico na ki nigetha macoke moe control yake koguo avocado toguo twambiririe thaya na kuhanda miti tungithire twibangite wega tugie na kindu gitagwo aggregation centers ni kuria avocado macio mario yagirwo tucoke twethe handu ha gusort nigetha makiuma thaya kana makiuma Nyeri marathi mathite street export ni makurehe besha tucoke tuthie tondu President William Ruto ndiarauga uhoro muno wa value addition na ni arauga ni aguthondeka park itagwa teno economic zone pa county kuria mafactory megukorwo riu ku tuthie tuthondeke industry ya value addition kuria Nyeri nigetha avocado macio mahihinywo mamwe maguta na maguta macio jigwa mena goro muno mahuthiragwo ni shomba kiria kiratuhitiria ta bururi agro-processing ni twatiganie nayo tutwaraga indo citu na kuria nja in a very raw form uria kiuma mugunda niguo turatwara na kuria kiuma mugunda niguo tura export koguo tungihota muno kuma kuri kuongerera value hari indo icio hari kahua he macani he avocado he macadamia iprocesso itwarwo nja cirithondeke cietwarwo thoko cithondeke economy ni kwambata na thiini wa Kenya yothe economy ni kwambata na andu mona wira na nikio raigwa president akiuga ni thutha wa miaka igana na cai ni aguthondeka kindu gitagwo common user facility ya gukorwo inyuothe mugithie mugatwara hau uguo cai ucio ugathondekwo ukari packagewo ukablendwo ugatwarwo nja uka exportwo uri a finished product we thegio ndero hati thoko ino ni nene ya avocados mundu ajira nduri wahanda avocado kama ndwethe handu uhande katari besha theri na ithuĩ thoko ino tutikwenda broker ni aregetagwo kihoro ajira ithuĩ thoko ya avocado ni kwenda broker kihoro ni aramenyo ra kurathi tondu ni aramenya power ya mukuria ya kihoro na aria angi me hau marigainie nao aremi kunyitana na kunegotiate no uri uragura mari block eyo mari block emwe uguo noguo mari hota kuona besha nyingi reke twari horo wa makadamia uthani kuri makadamia Nyeri ni kuri makadamia bururi wa Kenya wina makadamia tayo ndirari mucii
wiki wera thirire kula gwitu gacami my sister Jane aranjirire twina thina muno guku muingi muno tondu avocado tondu macadamia marauma ciringi cigana kibao kilo richarikia kana rira kimo mugunda riro racharikia ni ndukiruta kiria kia green kia iguru riu ciringi cigana 20 kare athie na ndĩrona Moses Kuria minister wa trade agwite ni ararora horo ucio ume 20 uthie 250 riu weekend no ndathire thoko ya kiria yari supermarket imwe ndirakorire gramu 20 cia macadamia gramu 20 irauma ciringi 64 gramu cigana kebao 20 cia macadamia twaria na ma expert marajira atiri kilo 8 cia macadamia maya ma mugunda ri ithondekaga kilo 1 ya macadamia processed kilo cigana kilo 8 igũthondeka kilo 1 ya macadamia processed aya koguo ri 160 ko wagura na 120 ri igithiti wagura kilo processed ungikamatha macio ma supermarket ma ciringi 64 gramu 20 ri ora maita na 64 ora maita na 50 ri iguka 3,200 nona kilo 8 ciatuika cigana ciatuika kilo 1 na kilo 8 ni 160 ona uga ni 55 ona irago ara marara na 55 so 8 times 55 ni 440 neguo ya uyu nake wendia thoko guku gwitu daumite athie ka packaging ekake endia ngiri 3 mwikirire ginya cost of production maguta make packaging labor nini ai handu hau na hena kihoto kama u ngiri 3 na 400 uthire 400 gikire cost of production tuge ukihuthite ngiri kana ngiri na meri ithe hau atina thina hau ni handu tukwira minister witu wa trade Moses Kuria na mundu gwitwo Rithika Rinturi Mithika Rinturi na kiarore ona hamwe na deputy president tondu ni aheirwo wira wa kurora ngirigasha ni marore horo wa macadamia muno tariu senator wa Nyiri wa home wa Matiga twaragia nake iyo horo wa macadamia ona njirire nyina te munyite kahwa akihanda gadania riu aramwiraga we gadania ci twahandire haha ri riu ni kibao irateithia naki no ni ndiraiguire senator ena mubango mwega tondu ni aranjirire ni marathondeka watho wa macadamia uguthi kuria bunge uguthi guteithia mukuria wa macadamia koguo reke handu hau wa control guteithia andu aitu macadamia marorwo na jirani muno tondu mena besha no tisia mukuria ni cia primary producer wa Kenya ni akoragwo na thina muingi muno urorari ukira value kana ni wa waru kana ni wa ki kwandukira ngofu akoragwo na thina muingi onaga ruo haya ni kurikia turarikia okay sawa no hende ati wiriga kuga ati macani mayago ni tukarani haria mutwatwara ri ona no ugite uguo na wi guku twatwara macani haria ri kilo ri karani agakiona ciake hau okay uhoro ni atiriri arimi ni mokirire na makimenya undu ucio ni thia na mbere na nikio mekirire tu machini twao twakuroraga maita meri niguo warora wathimirwo ni agent nawe ugekate ukarora arafu nao KTD ni marehire kadi electronic itagituma macani matuike makuiyo wona wathimo guo immediately report yaku igakinya thini wa factory so orocio ni urarona njira technology na arimi enewe ni undu wa consciousness yao ni marathima mauninite niguo haya good he mundu rajira rakena muno ni direct ino tondu kuria warubaga urimi ni wetwo no ritu muno na ni marakienda direct markets instead of involving brokers arimi avocados kuria warubaga marenda kweyendagiria matunda mao murimi arenda thoko arenda thoko na ndacoke athondekirwo infrastructure tari kuria gwitu thayari he barabara ya kuma githunguri ginya handu hetagwo buying site hetagwo thoko-ini
factory ya iria-inĩ nĩ iraita maramu hau. But what does that mean? Irauga atiriri cost of production nĩ yakate nĩ yathi igũrũ tondũ twambĩrĩria rĩu gwaka gwaka barabara. Koguo rĩ barabara icio nĩ ikwenda cirorũke ona kwanyu kina nguvu waru nĩ agakumĩrio kana iria nĩ agakumĩrio nĩ ũndũ wa infrastructure. Ona andũ aihurĩrio andũ a kũndũ gwĩtagwo Waihara no mende barabara ĩyo ĩkĩrwo rami nĩgetha ona makinye thoko na njĩra njega. Na no njĩtĩkie ũrĩmi wa avocado angĩkorwo nginya mũhĩndĩ wa exhaust rĩu nĩ mwararĩma atigĩrĩria mũhĩndĩ wa exhaust akĩruta mawĩra mangĩ rĩu aranjĩra ena eka 300 ahandĩte makorobia matheri 300 warũgama ũguo ũrona ta wĩkĩrĩa ta wĩrũraya ahandĩte nĩkĩ nĩaramenya nĩ green gold yo nĩ green gold good na no nyende kama ũtukĩrĩte ũroga tukĩrĩkia rĩ ithuĩ tandũ a central rĩ andũ a Mount Kenya rĩ nĩ wega kahinda-inĩ gaka kana ũndũ haha tũrĩ ndeka ĩno tukorwo tukĩaria na ruga ĩmwe tunyitane ũrĩa Kamaroga ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya Kamaro nĩ ainĩte rwĩmbo rũu no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya twĩrore ta nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi tunyitane twarie kiugo kĩmwe nako nĩ kũrĩ wahĩtĩirio ũrĩa ũngĩ rĩ tuohanĩre nĩkĩ tondũ rĩrĩa deputy president ararĩ kũrĩa Thika hĩndĩ ĩngĩ rĩ araugire nĩ wega nĩerĩte ambunge aitũ a central mambĩrĩrie ndereti ya one man one vote one shilling no ũndũ ũcio no ũrĩ thĩinĩ wa katiba tondũ katiba yugaga ũhoro wa equality of the vote equality of the vote vote ya northeastern ya Garissa ya kũndũ gwĩtagwo Banisa na ya Ruiru na ya Nyeri town na ya Kinangofu na ya Othaya ĩkorwo iganaine na igana nĩ gĩsiasa na igana nĩ gĩciringi ti kĩhoto mũjumbe wa Banisa kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa Garissa akĩandĩkĩra mũndũ basarĩ ciringi 40 nake mũjumbe wa Othaya na wa Ruiru 3,000 2,000 na no mathire day secondary school arĩa marathi nginya national marathi nginya masters magathi nginya jafu no ithuĩ aitũ no tũmathomithirie cukuru cia ndĩ koguo tũngĩnyitana ũrũmwe wa nyũmba ya Mũmbi ya Gĩkũyũ na Mũmbi ũrũmwe wa Gĩkũyũ tũtongoretio nĩ deputy president nĩwe rĩu namba 2 thĩinĩ wa bũrũri atũnyitithanie ithuothe twaragie kĩmwe tondũ ona ĩkwauga nyũmba nini ciraga kĩ ũtukũ no ndarora nyũmba ĩno nini ĩciraga no ũtukũ rĩ mbarĩ ĩrĩa nĩ ya kũrumana mbarĩ ĩrĩa nĩ ya kwetha maendeleo mbarĩ ĩrĩa nĩ ya kũhũra rũhĩ gũkĩrumanwo mbarĩ ĩrĩa ĩno rĩu naniĩ ndĩ nĩ ya kũũria ciũria tũngĩnyitana atĩa nĩ tũkũnyitana rĩrĩa ngũrumwo rĩrĩa ũkũrumwo no ũrĩa nake nĩ rũhĩ arahũra nĩ tũkũnyitana ta rĩu he ũndũ ũngĩ ndĩreyũria mekwĩyaka nakĩ na Raila nĩ marageithanire na president tondũ meyaka na Raila kũruma Raila rĩ ndika nĩkuo gũtũma Gĩkũyũ kĩone maendeleo aca tũkwĩyaka na gũthondeka maũndũ macio ndakorwo ngĩtarĩria haha nĩguo ũngĩthondeka ngadania icio citirĩ kuma Kĩbaũ rĩ cikinyie 300 200 rĩ ũguo nĩguo twagĩrĩire kwĩyaka na nduonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ ikiugĩrĩria andũ ao by the way ndikũgweta ndũrĩrĩ haha no ndũkaigua ona mũndũ agĩkũrekete atĩ nĩ athuri etagwo na gũkũ thutha wa hama akĩrwo we aca koguo rĩ tũngĩnyitana o tũngĩtiga maũndũ macio ũrauga makuganĩrĩria kana makuganie nĩ kĩna so tunyitane ona Mandela Nelson Mandela oho mwaka 27 nĩ mburu aumire nake na kuhana tuge aliyopita sidwele tugangia jao ta nyumba na nigetha tuhote guthii na mugambo umwe negotiate resources citũ thĩinĩ wa bunge na senate ni ũndũ wa one man one vote one shilling equality of the vote ona ndronire Her Excellency Governor wa Iguru nake augite ino niwe guteithia andũ aitũ a Mount Kenya koguo tũngĩamba tũthondeke gwitũ nyũmba itũ tunyitane wega tugiuka Nairobi ku negotiate turi kindu kimwe turaharia ruga imwe kuma Meru
kinya na kuria na ikuru thegi na kaine ma Uhuru Kenyatta nenete haraihu marionete nimo maya wakiri we no ndukiuga ni kwenda kuga horo kana kwenda kwamba kunya tumae okay ni wega na nitwagia na direct njega niguo na maundu macio twaria ni maundu ma bata tuthi na mbere kurumirira guteithia andu aitu thini wa sector icio ciothe cia agriculture cia siasa cia maundu macio mothe na arimi a cai ni ngumahakikishira ati gutiri undu muru thukite ni andu macokire thutha wa hama na tugucoka tuthi na mbere gukorwo turi hamwe na andu thaya ndimendete na tuguthi na mbere kuruta wira haria tukuhota kuringana na uria turi. Asante. Thank you muno and thank you very much. Thank you muno Martin wa Muranga Shato gaitheka muno na thank you muno Martin wa Muranga Shato ni gukorwo wi Deretino ni yarorerwo na njira iguru muno wakiri thank you na andu ni makana ni uria wacira ni tugucoka ringi tuthi na mbere kuhekirira andu aitu niguo na kaiwe niwe mundu wa mbere kuona wakiri we na passion no Ũrĩmi aige ni nderetwo na macani na mbemwe na nderetwo na kahua ndanararithia macani haria buying center itagwo Kihome ndanararithia kahua factory ya Kagere ya kundu gwitagwo Firithia kundu gwitagwo Thuti nderetwo na indo icio ithatu na koguo ri angikorwo ni tukwenda guteithia andu aitu ora Kibaki auge ona moine waga kilimo ndio uti wa mgongo wa economy ona Ruto no gwarau kilimo tutagiteithia na namba igiri kihoto kihoto ni ati waru ciarimo reke cigie na bei njega undu wa gatatu market linkages kunyitithania arimi kuria ground na thoko nigetha meki atia mone be na ni thoko njega ti thoko na broker ya ciringi kibao acha thoko njega ina hadafu negione koguo arimi ona mangi organize well niguo asante no uri ukarenge dai atweka hinda thegi muno wakiri Patrick Gojiri tukinye hau nigetha Njoroge wa Githĩnji moke na Dr. Susan Wambui Gitao matutare uria tugwikarania kuria micini nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na angikorwo hende riu maundu muraigwa magiokayaga ni riu titaguko kumagwo Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse.